Waki wa barabara cia matũra-inĩ, ũtheria wa taũni, ũramati wa mathukuru ma natharĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mũingĩ ugĩte matikoretwo magĩtwarithio na njĩra njega Laikipia. Mwaka mũthiru nĩ mwaririkana nĩ kwarĩ na report ya EACC, the Anti-Corruption Commission, kuonania ati Laikipia is the second most corrupt county after Kajiado. No anyita na kuniguo kwa efficient county ya Laikipia. Kuonania governor Irogo miaka 3 utiwera urutitwo Laikipia. Farafara hari soma governor atigirire no hoire ici ingĩ tũrathiĩ tũkĩingĩra port holes nginya ũkarika kwa port holes na ndũngiumĩra. Ni oru ati thirikari iria ikuoya igwo kura na mwĩhoka ati nĩ gũcenjia maica ma Kenya. Ona gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũndũ wothe wikarire gĩtĩ ũmũthĩ nĩ atĩ nĩ gũcenjia maica ma Kenya. Maugĩte nĩ kĩeha kuona ona mathirĩ marĩa thirikari ĩno ĩkoretwo namo mandũ ndĩrĩhĩte. Kaiguĩrĩ tũkoretwo twĩna wĩra mũingĩ mũno tondũ tũkoretwo nginya tũkĩruta mawĩra thibitarĩ icio. Ona mbere tũtiĩ twarĩhwo. Tauni ndĩrana na thĩna. Tauni mbere ciakũ itũraga ikomete kũu 2.8 na ndirĩrwo ngarĩhwo rĩ. Kĩeha makĩria nĩ kuona maobitha a ngathĩ ya igũrũ a thirikari ya Laikipia marikĩte kambĩini cia gwetha iturwa gĩthurano-inĩ gĩũkĩte ithenya-inĩ rĩa gũtungatĩra mũingĩ. Wakora chief officers, ministers ya county othe nĩ kũrĩte marenda. Koguo mĩcemanio yothe ĩrathondekwo yothe ĩna political agenda. Morĩtie gavana Irũngũ kũhoreria ũteti ũrĩa wĩkuo ũgĩtwarithio nĩ aruti ake a wĩra na hiũrie mũcarica maabitha ake mambe matungatĩre mũingĩ. Gũkũ Laikipia gũtio ndu tũgwĩka 7 billion cine ciathire cirethiaga mwaka ĩno nĩ mwaka wa gatatũ, that is 21 billion. Umenye billion ĩmwe ĩna 0 kenda ũkĩrĩa mĩaka jaji itarire mbeca ndĩakora no tũrĩe mĩaka 301 mĩaka niĩ mwenye ingĩheo no ndĩe mĩaka 301 ngĩaga 1 million a day. Handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ.